TV yemwera ni tumwendete muno ugithina barabara ni wiguaga ekaire tugakameme TV nekenaga muno baithe ni gutunyitirira Ngai wa mwana murathima gumutigana kiugo giki tua Ngai waku kiambariria gitagati na kirikiro tua Ngai waku kiambariria gitagati na kirikiro na maundu maku mothe mekorwo me sawa tukorwo twi hamwe tukinira Ngai witu tukimugoca tukimwirwo niwe munene Ngai wa mwana murathima omuthe no atumwo ngeithi mothe ndina ngeithi nyingi actually ndina ngeithi cia mwanake wendagia iratu haha ũguo konja etagwo Martin etagwo Matu acoka ngeithio nĩ Sylvia Christine Nyaga na gacoka ngeithio mamu witũ na my dad na Daudi ndĩmwĩra nĩndĩmwendete mũno na nĩ thengiũ nĩ gũtũnyitirĩra ya kampuni ya Sorai ihana atia? Kampuni ya Sorai ikoragwo ĩ njega tumendagĩria rangi wa high class no so wenda ogo wena mwako uke tukwenderia rangi kuma Sorai Paint Limited na nĩ ũgũtungatwo wega. Thank you. Apostle Job. Oh yes. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai tũrĩ mwega. Inoka nĩgetha tũgoce Ngai. Yes. Twambararie Ngai na tũgwĩra nĩ mwega. Niĩ yagĩtire na baba witũ. Gatogathiĩ na baba nĩ ndaigua nĩ agũtambũrĩte mũno. Mweri mĩrongo cigana? Mweri 29. 29. Sunday ya mũico wa mweri ũyũ. Nĩ tũrathiĩ kũrĩa gwĩtagwo atĩa? Kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa Kĩrũgũya. Wow. Kũrĩa baba witũ ahunjagia kũrĩa kĩa Wakara. Gacoka tũthiĩ kũrĩa mũciĩ. Baba nĩaraitĩrĩrio maguta mũthenya ũcio. Acoke rĩu akĩerũhio hiki. Nĩgetha tuonye ũrĩa atinĩria keki hĩndĩ ĩyo tũtarĩ ho. Hĩndĩ ĩyo tũtarĩ ho rĩ. Nĩ tũtarĩ ho hĩndĩ ĩyo. Atĩ nĩatinirie keki. Nĩatinirie keki. No rĩu rĩ. Ndũmũtionire. Tutionire. Rĩu tũrenda atinie keki. Arũmie mami. Yes. Mami amũrũmie. Acoke atũrũmie. Tuge kĩroroma nyambo. Haya. Rĩu muthe. Rĩu baba witũ rĩu. Atinie mũkĩonaga. Tukĩonaga. Tondũ nĩtio mũtionaga ona. Wow. Atine tukionaga. Tũrari ũguo nĩgetha mũroreri wĩna kũu nja twetha sauti. Ndaiga gũkĩrwo. Hana atĩa tũthondekere wega twaiguana hau ũguo. Nĩ tũthondekaga thauti ĩno o kahora. No wega mwĩroreri wa Kameme TV na hau ũguo twĩmenyithie ĩhana atĩa. Mũndũ wĩtwo mũthĩgi wa rũrĩrĩ. On behalf ya timu yothe ĩtongoretio nĩ mũhũri wa ndarama wĩtwo Sami. Nĩ ũrĩa wega. Korwo tukirugama na Sami wa ndarama uyu urahura ndarama ni tondu muthuri uyu muramuona haha ona mwamuona ena ũgima mwega wa mwiri ona mwamuona ũguo hana akihura ndarama ti mwega biũ mwiri wake ni akoretwo na mũrimũ ũkoretwo ũkĩmũthĩnia na ekorwo hihi Sami anahura ndarama gaguteithia aekorwo Sami anoka kwanyu akahura ndarama Sami wa ndarama ndarari ũhoro wa ndarama yo ndũhure ndarama rĩngĩ maigwe ndarari ũhoro wa Sami ũrĩkũ ndarari ũhoro wa mũndũ wĩ thaa ici yes mũndũ wĩ muoyo gũtirĩ kĩndũ kĩa bata kwaria ũhoro wa mũndũ wĩ muoyo rĩu kiria gũtirĩ kĩndũ kĩa bata kwaria mũndũ wĩ muoyo na kũgana mũndũ hĩndĩ ĩrĩa emwo Sami ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmũririkana na nĩ tũkorwo tũkĩmũrũmbũiya na nĩ ngwĩra arata akwa na nĩ ngwĩra macambĩki makwa nĩ tũkorwo tũkĩmũsupport nĩ tondũ Sami ũraona akĩhũra ndarama haha hena mũrimũ enaguo ũramũgia thĩinĩ wa mwĩrĩ wake na reke njarie ciugo ici tondũ nĩ wega na no nĩ anjirie kiugo gĩa kĩnjĩra Martin wa Janet ndeithia tondũ my sister mũndũ wĩtwo Apostle Job my sister oragirwo nĩ mũrimũ ũyũ na niĩ ndikwenda niĩ ũnjeherie thĩno na nĩ tondũ wakwa gũtangĩkĩrwo nĩ tondũ wakwa gũtangĩkĩrwo agĩkua niĩ na nĩ Martin wa Janet ndũkende njehere rĩu na niĩ tondũ nĩ timu yakwa akoretwo akĩhũra ndarama haha mwanake ũyũ nĩ anyitirwo nĩ mũrimũ wĩtagwo ngaita ĩkoragwo ha mũmero gwĩtagwo ngoita na ngoita ĩthiaga ĩkĩnyuaga mũndũ ĩkanyua mũndũ wahota kuona Sami ũgima ũcio naguo ugeciria ati neka mwiri gake gako kahana uguo ni ngoita ikoretwo imutwarithĩtie uguo uramuona na ndĩrona cameraman aramugucia wega nigetha umuone na Sami muthenya wa umuthi ni tuko tukimurora umuthi ni egutwira murimu wake ukoretwo kimuthĩnia ihinda rigana atia na mbeca iria arendekana ni mbeca nini muno mundu we muoyo ciringi 500 ri
ithuothe twiha tukirorera kamemeri o mundu angeuta ngiri uri ungi magana matano uri ungi magana meri mundu gwitwo Sami Wandarama ni athi thibitari na thondekwo na murimu ucio wake ndukumugia ndukumunyua ndeukorwa hana guo ringi ni ukorwo ena afya ya mwiri na ndari atira kigoco-ini ndirari horo wa Sami ucio muramuona hau na Sami ucio no huragera Kameme FM Ndarama thiini wa Gatonye wa Mbugua arahuka ni muigua Ndarama ikihura wega muno na uguo Sami umuthi tuko tukimusupport na director ni Joy Eon ni tuko tukisupport Sami na video enayo umuthi akiaria namba ya thimu aheana umwikirie ciringi 5 umwikirie ciringi 1,000 ona 10,000 nigetha thie thibitari athondekwo athinjwo atige kugiika mwiri ucio wake gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Asante sana mundu Samki, asante sana mundu gwitwo Niko Nea hahora aya bro wa base. Asante sana mundu gwitwo The Teacher Mwangi. Asante sana reka twire mwathaine wega nega twine nyimbo igiri nayo kanitha wa AIPCA Independent Tito wa Bethi kegwire nuraona Bishop Jomo Jomori kamurite wewe nona uria hana no kana kanitha wothe no kana kanitha we wothe na riu ri ona atongoria meho atongoria ria nene wa mona meikarite aho na tugatia muthuri murata wakwa muno Solai Mathenge wa Kabiro niguo ni muthuri wa gitio muthuri wenyihagia na muthuri ucio na utitere munene muno tondu akoretwo akihura thimu matiri ndi shabiki wa Kameme niki utangi kindehera na ni timu yakwa jigue wega ndehera my bishop jigue wega afaitite kufaiti na beto nduri itheru ri wa me ndugoke winyika ukana kanitha na niguo ndiramwirire no muthi Mathenge wa Kabiro ario haha tuikaritie na ni ari ringa rugima rwimbo eni we wendagia rangi no ni tukumuigua ni ahurukio hau. Thank you Bishop Jomo no gutuhunjiria na twina team ire gutugocithia kigoco kia muthenya wa mothe kwambiriria ithaa ringi kinya haria thaa 7 horera na witi arataku akanitha wa idi othe kanitha ciothe handu hothe haruma we wendete Kameme TV kuhiriria twambararie turi ya Jehova reke twamba tucokerie Ngai ngatho mwathani tugutia muno tukwambararia tondu wa wiki ngima mwathani watumenyerera tukagukwambararia baba mwega tukagukwira ni wega tondu wa wiki ngima yarikia kurikirira Ngai wa matuine kwina andu me thibitari ona kwina andu maragerera maundu matiganite ithu twina ugima mwega wa mwiri twahoya wega waku tutongorie tabarira ino nginya iriri katha 7 twahoya wega waku ututongorie muthikabu uri okwaria kiugo giaku twahoya wega waku umuihuririre nigetha bururi wothe wiigwe ndumiriri iria haririirie ainira methagathagetwo timu yothe ya IPCA igitugocithia o handu hothe murori wothe gutwirorera ugoci wothe waku wonekane ithu tutikonekane no ngumo na gitio ciothe ciaku cionekane twahoya wega waku tongori na turi twari kitabarira ino tugutia tukwambararia thiini wa ritwa riaku Ngai na ria muruguo ni twahona twetikia amen mwanake wa Jesse tawihikahike na ihenya mucio kwina horo muhio na andu ningi muno me mitambo-ini tuthie Samuel
mwanake wa Jesita wihika hike na ihenya mucie kwino horo muhio. Thank you. Nigetha tumenye Saudi hana atia na kuguo ja no wega kumenya mundu to Kamjoro achijira Kajeri Dani hadi tamati. Thank you very much. Mundu to Maria wakeja Matangi tuko tuni sana. Asante sana. Clement wakeja tuko tuni sana kule Kagare Kigumo. Wakaja tuko tuni sana. Mundu to Lois wakeja tuko tuni sana. Esaga Kuru wakija tuko tuni sana Wakame TV muthigi wa ruriri. Mundu to ndira kuonoga kija tuko tuni sana Wakame TV muthigi wa ruriri. Mundu to mururi wa Bugomo gakija tuko tuni sana. Mundu to Reverend Ares gakija tuko tuni sana. Ndira kuigwa music hana twacha hamski poa. Okay, nitukurora Saudi ehana atia nikyo ndaba kurogamia music nigetha aria marora maundu mamorore na kuguoja. Mundu to pastor Kamau akeyeji wakejera mundu gwitwo Sami Gayaro Muhonia. Asante sana. Mundu gwitwo Huruma Sirwa Huruma kitwakejera. Thank you very much. Mitabo wakejera ihana tena kuguoja menyithia. Hi Matt jitako wachi kuma thika geithia my sister ogwitwo Muthoni na Ed wa Jiro wakija tuko tuni sana. Asante sana. Mundu gwitwo Hesbon wakejera tuko tuni sana. Murihia kuma Kagare wakejera tuko tuni sana inyuothe. Ndirenda kumenya mitabo ihana tegona kuguoja o mundu wothe ni akorwa kimenyithia mundu wothe uragitwirorera ne nyende kumenya kuhana tena kuguoja ni tondu guku ni Wakame TV muthigi wa ruri. Tuko tuni sana. Tuko mwaki sana. Mundu gwitwo Joe Miano uyu ni brother ya mundu gwitwo Apostle Job no ageithio no you brother Miano no wa mwana merwa Miano muhiki ni mwari wa muhiki mwari wa muhiki mwari wa muhiki ura turathi gwika ati haria ura turathi kuona uhiki wake Ngai ni mwega nyina ni arahika nyina Joeli nyina mukimwire ndukimwithe ni areka ati maundu nyina Joeli ri ni arahikio nithe wa Joeli mweri 29 ni mweri uyu kwina uhiki mundu gwicwo Reverend Mushoku gakijira tuko tuni sana anangoja Askofu Jomo ni mweterera na njira nene muno. Ndona thikafu ni mambiriria kumweterera. Thank you na achungaji
ne marikia gukorwo me mitambo-ini mundu gwitwo Mwangi wa Kijia tuko ndani sana kumanya hururu mundu gwitwo former Kefisho wa Kijia tuko tuni sana PPU Nairobi uyu ari murugamiriri wa thigari Nairobi yothe ya haruma na turari nake kuria Mwea wow arajira kugeithia muno turari nake Mwea ne muthuri mwega muno nyarathia kinjiraga Saudi iri hana na kuguo nja to ni wega muno gukorwo tukigoca undu mandu maragituigwa wega ti wega uguo asante sana gwa Kameme TV muthigi waro ndukariganirwo muthenya wa umuthi ageni aitu ni Bishop Jomo nwe uraheana kiugo kia muthenya wa umuthi kabisa AIPC by the way arugameire mwena uriku Nairobi yothe ri ona tiga Nairobi andu othe AIPC ya Roma ni muthuri wa bata muno na ngamenya athikabu othe metune yes na ndio kana mumenyaga cucu witu witagwo Arisi wa Ithera uyu we aho kijana uyu twarikirie kumuhurukia ni ahurukio ni muthuri murata wakwa muno ni ukuririkana twakire haha etagwo Archbishop Kahehia mathiko maya na ni gatene na ni tene wari ho muthuri ucio no wahurukirie cucu witu na ne ndakenire muno aketuga kuga kihumo ri uguo kanitha wa Idi ni kihumo ni kanitha wa bata muno kabisa ande wendete muno ona hakinya hare ha magongona ri ona ukiuga ndira misi yes hare akigongona githeru ane no wetwo ku tondu ri kurigana uria warikia ki hare gaturumo kwaja hau kigongona githeru ona kiu ni kigerio rathima kigongona no ndungimenya we ni gucokorirwo kira ani urimenya horo we ukijirage no ni gucokorirwo batie ivero wa ona kiu ni kio kigeranio number 1 yes agikorwo kuhota gurikia ngarie soka na thari agikorwo kuhota kurikia ndungioywo ndungimenya abana na ruge mwathani aroikara na inyue aroikara na ngoro yaku aroethie kigongona kwaja he muthuru igaga ni nguthie kigongona-ini na he kundu akanirio kuria Nyeri we geto kwaria cia Idi wa Kameme TV muthigi wa muthenya wa muthi turagoca Ngai o twetereire kuingiria ndungata cia Ngai na ndukariganirwo umuthi thiini wa tabarĩra ĩno ni turarugama na Sami tukwina rwĩmbo rumwe ndimumenyithie horo wa Sami tukirikia uguo nigetha tuhingũrĩrwo kiugo kia muthenya wa umuthi na ndungata ĩrĩa ĩgũtũhingũrĩra kamũira twetereire Bishop Jomo twende Nduraga jetagirira mwathani murithi mwega Jesu nduraga jetagirira mwathani murithi mwega Jesu na riria goka ndikamutuka rera-ini na riria goka ndikamutuka rera-ini na riria goka ndikamutuka rera-ini na riria goka ndikamutuka rera-ini
Para te ven a Mageria, Caotadera.
andu naingi muno me mitambo-ini marima manjege kuria mununga mitambo-ini muno Dani Mukuri no ndirakuona muno wi kuria Kiandutu uko tune sana mitambo-ini ya Kameme TV muthingi wa ruriri kuria Keno kwina andu aingi muno matwiroreire andu a Keno muhana atia ndiramuona muno ona ria matwetereire kuria Keno haria Stage Crusade thengiu kairo murathima na mwike maundu megona ma kirathimo ona Ngai mwambararie muno andu akura na Ikuru inyuothe aria megukunya Nairobi Ngai murathime na mwike maundu mega ngona kanitha wa IPCA handu hothe wa Matito wa Bethi Yes. ndingihota gutariria njuge ati kanitha uyu niguo utwiroreire ndingihota kuga kanitha uyu niguo utwiroreire Yes. to message ndirona ihana nguya cia andu aria matwiroreire na ingi ni ashirika kanitha wa IPCA independent yothe haha kuria Facebook HIC Martin Janet kuria kwina andu makiria ma andu ngiri 10 guthi uguo mabatete uguo ni tondu aria matwirori na gweterera muthikafu Bishop Jomo na Bishop Jomo ndanagioke wika arehetwo ni andui ndui mundu munene no nginya kirehwo ndakwira arehetwo ni ahunjia ndungata cia Ngai akarerwo priest team aria megukorwo magitunengeria kiugo kia Ngai tariu kwina muthuri witagwo Charles Kariuki arehete muthikabu Jomo aigire ndagitikira muthikabu Jomo ikare wika no nginya akiaria kiugo kia Ngai akamura amen no na mundu ona ruru ni akenaga ana rwe mbere yake ona mwari wa ithe twetwo Dorcas Mwangi kuma kanitha wa IPCA kure Bahati Cathedral ndio amiona kure Bas Cathedral kure muthikabu Archbishop wa Ng'ombe kure wabici yake koragwo na tungatiri kure magongona manene niguo makoragwo anu akiona ndikoni ari wa nake ndiko ndakiri haha ya muono wa na nigurire nake muthuri gwitwo Sorai Peti wa Mathenge wa Sorai Peti Mathenge wa Sorai Paints hamwe na ithui na torangi tu nguriwa muthece rwipo mothe tukumugaria kania kuruitha ukuruigua na ndona ndo ningi muno no ndiramera maikare oro hau ona muini we twendete toko Mary Lincoln aja to continue sana my brother thank you my sister kwa mitambo-ini thank you very much inyuothe na prophetess hananga kuona uko mitamboni sana inyuothe mutiro-ini kwenda Kameme TV muthingi wa ruriri na umuthe twina ihoya igenda gukuhoya wi hau uguo ni njui ni wendete band ino yakwa yothe na ndungikena ukiigua ati he mundu umwe turacakaira ni njui ndungikena ukiigua ati Martin wa Janet he mundu maracakaira arathire thibitari arero rendekana 500,000 na twi haha tutingitikira uguo ni njui ni wendete Sami wa Ndarama na Sami wa Ndarama ni akoretwo uguo muramuona uguo hana wahota gwiciria mwiri wake ati uguo murona hana ati Ndarama ahuraga ati niguo akoretwo ati Ndarama ahurite ikamunyihia Sami ni ariaga ngima na wega wa Sami ni ati Ngai aramuheire mahatha ona ari ona mwiri ucio uramuona Sami ukimurora uthio wake maitho make uguo uramuona ni maimbu na nikwenda Sami uke haha na ni thengio cameraman ndirona ni amwiroreire wega no wega uke haha he mundu gwitwo Royce Mwangi tukuheka mweke no kono producer wako ni guthaka video yaku ukihoya uri ukwenda andu amaguteithie na tondu ni mahuragira Ndarama magakena muno na makaigwa wega matariria orohani ndagika imwe kana second murimu uyu waku wa kwambiririo na ni murimu hana atia no renda kurigitwo na njire hana atia nigetha twikire video yaku nake mwiroreri wi hau anyite thimu yake akona ciringi 500 1,000 2,000 ni turabatara mbeca nyingi muno cia muraithe witu uyu agathondekwo ciringi 500 atutariria murimu wake ni uriku karibu sana. Oye tutigikorwo ndiramenya umuthi indo ici ni ata irathi karibu sana. Thank you muno mwiroreri wa Kameme TV kana muthikiriria wa Kameme TV ni njitagwo Sami wa Ndarama kana Sami Njoroge ungienda kumenya mothe matatu M-Pesa number 0728 333 240 atwire thina waku ni uriku muratha ndajirie kumenya ndina thina munene mwaka wa 2022 mweri wa gatano
nä ndanoticete tå maå tå nini twahapenaga må tå rä re-inä wakwa kuona rä ngä moko nä marainaina no ndiramenya marainainio nä kä wä maiki ta rä u må rata wakwa mwega må no nyendete twarutaga wä ra nake kå rä a CFF wetagwo Tabitha Mwangi mũirĩtu ũcio kana mũtumia ũcio nĩ ambire kũ notice atĩ guoko gwakwa ingĩanyitire gĩkombe ũguo nĩ aheaga cai mũno akĩrugĩra bishop ona kamwana gaka nĩ kahĩnja mũno kahe gĩkombe gĩa cai ndanyita gĩkombe gĩa cai nganjia kũinaina ndacokire kũ notice thĩna ũcio warĩ wa mbere no ndiahotete kũmenya tiga hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire mwaka wa 2022 mweri wa gatano thutha wa kũgĩa twana twĩrĩ twa mahatha twana very healthy na twana tũmenyereirwo nĩ Ngai thutha wa wiki igĩrĩ ngĩrwara na ngĩremwo nĩ kuma nyũmba kĩndũ ta wiki igĩrĩ tondũ ndaremirwo nĩ kuma gĩtanda kĩndũ ta thikũ ithatũ mfululizo na kuma hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ndathire thibitarĩ nĩguo ndagĩtarĩ ũrĩa ndakorire anjĩrire tondũ eciragia nĩ TB ndĩ nayo andora wega akĩona nĩ ngũita ndĩ nayo no niĩ ndiamenyete nĩ ngũita ndĩ nayo rĩu sofa wĩna ngũita ĩragũthĩnia sofa ndĩna ngũita ĩrathĩnia na hĩndĩ ĩyo kĩrĩa gĩatũmire hinyĩrĩrĩke mũno tondũ ngũita nĩ affectaga mahũri na ĩka affect ngoro rĩu yatwaraga thĩna nginya ngoro ũguo ndarorete gũtuĩka rĩngĩ mũndũ paralyzed no Ngai tondũ nĩ anyendete Ngai nĩ andeithagia ona ingĩkinya mũico Ngai nĩ anyendete hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire hĩndĩ yakwa ya kũrwara Ngai ndarekire ngĩe stroke ũguo nĩ ndagĩire na ihinda rĩa gũtangĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ akĩhe ndawa thĩna ũcio ũkĩnyiha wa kũgĩa na thĩna mahũri rĩu thĩna ũrĩa watigarie nĩ wa ngũita no Ngai nĩ andeithĩtie ndiĩ ndĩra complain ndiĩ ndĩrauga ũru ũrĩa Ngai anjĩkĩte niĩ Ngai wega ũrĩa anjĩkĩte nĩ gũtũma ndũre muoyo na agatũma nyone mũthenya wa ũmũthĩ na ngona mĩthenya ĩngĩ mĩingĩ nginya ngakinya ũmũthĩ twĩre ngũita nĩ kĩĩkaga ngũita kĩndũ kĩrĩa ĩkĩte nĩ hinyĩrĩirie mwĩrĩ wakwa ngakorwo ndĩ na thĩna wa ũritũ wakwa wa kiro cigakorwo ciĩ thĩ mũno ĩgacoka ĩka affect cura yakwa ũngĩona andũ arĩa manjũĩ ndĩ mũnini nĩ ndiahanaga ũguo niĩ ndĩ mũndũ handsome tiga ũguo ũranyona I'm handsome I know myself ũguo nĩ affectaga mwĩrĩ cura yaku ũgakũrĩrĩra na ĩgacoka ĩgagũtua mũndũ weak rĩu ndũrĩ ũndũ ũhotaga kwĩĩkĩra ta rĩu ũngĩnjĩra njoe speaker na wonaga nĩ ndĩthemaga mũno ona ũngĩnengera ampu nĩ ndĩthemaga mũno haya ũkinya nginya haha ndagĩtarĩ arakwĩra atĩa ndagĩtarĩ anjĩrire njethe mbeca nĩgetha njĩke operation na mbeca iria cirabatarĩkana nĩ ũndũ wa nginya gũkĩta nginya after kuma operation cirendekana kĩndũ 800,000 namba yaku ya thimũ nĩgetha tuone video yaku nĩ 0728 333 kĩbũgũ mũgwanja 28 ithatũ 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 24 kĩbũgũ no wanjĩrire mũrimũ ũcio na nĩ sorry nĩ gũkũririkania your sister nĩgetha ndigakũririkane no wega kũaria ũguo kaũndũ kau andũ maigue my sister nake akuire ndingĩririkana wega kwarĩ mwaka wa kĩndũ 2005 2006 na akuire nĩ tondũ wa ngũita nĩ tondũ yamenyekire very late ĩgĩthiĩ kĩmachu ĩgĩtuĩka cancer ĩkĩmũraga nawe ndũgũthiĩ na niĩ ndigũthiĩ niĩ wa ndora ũguo niĩ ndĩ wa Ngai na nĩ ngũtũra muoyo amen thank you ndĩrenda my producer nyendete mũno wĩtagwo Jose producer wakwa ekire video ya Sami akĩhoya nawe woe thimũ yaku ũmũikĩrie tu kĩrĩa wĩna kĩo tũngĩona 100,000 ona haha ũguo kĩgoco-inĩ mũndũ ũyũ athiĩ ambĩrĩrie kwaharĩrĩrio kana gũtangĩkĩrwo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno o tũgĩethaga icio na tũngĩkinyia ciothe rĩ gĩkeno gitũ nĩ kĩu ciringi 800,000 heana 500 maku 5 heana 1,000 yaku 1 heana 1,000 yaku 2 ona 10,000 ona milioni ũngĩhota heana tondũ mũndũ wena ciana 2 mahatha aragĩire na rĩu nĩ wakĩona ũrĩa akĩhana mwanake ũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka no wega tũmũteithie akorwo nĩ ũmwendete my producer rekereria video ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Sami na ithuĩ tweterere kĩrĩa ũkũmũikĩria nĩ tũgũgũtambũra haha thank you Mũrĩ mwega mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Kameme TV niĩ njĩtagwo Sami wa Ndarama tũkũrehagĩra kĩgoco live kuma thaa 4 nginya thaa 7 cia ũtukũ na thĩna ũrĩa watũma njũke haha nĩ thĩna wa mũrimũ wa thyroid kana ngũita ũrĩa ũthĩnĩtie gwa kahinda kanene ũrĩa ũrenda gũtangĩkĩrwo na ihenya mũno o ta ũrĩa kwahoteka nĩgetha ndũkae kũmachuo tuĩke cancer
tondu ungiikara gukira uguo wikarite ugukura utuike cancer. Riu ni ngubatara kana ndirakwihoya undeithie na kiria winakio nigetha hote guthie thibitari. Namba yakwa ya thimu ni 0728 333 240 0728 333 240. Ungeikia kiria gothe winakio wa ciringi igiri wa ithano wa 10 ndukundeithiriria nigetha hote guthie thibitari. Ngai witu akurathime. Wow, thank you. Ucio ni Sami wa Ndarama akihoya. Aikorwo we wina uteithio wothe ungihota guteithia my brother ucio riu we ni moi ni thi ndakorwo haha ngimwira undu toyo na umuthi ni ukite haha na tondu ni mwe wa bandi yakwa na wega kurugama nake. Ni njui we wanakenio ni brother ucio, wanakenio ni tabarira ino, wanaigua wega. Ti wega kuheaga mundu ihwa riake hindi ria ata ino gima mwega wa mwiri kana hindi ria e handu mochari. Ni goroiga ihi ati hindi iyo nie anga family uri ngumiheanga 10,000 agindirakenagio ni ndarama riria aramihuraga uguo. Ti wega kuheaga mundu ihwa hindi ria atagikwira thank you. Ni wega kumunengera thaa ici na riu thaa ici twi haha nengera Sami ihwa riaku na Ngai witu ni akurathima. Tuguthi na mbere umuthi tukimwikaga uguo. Namba yake niyo aheana na no tugucokera ithaa riri we utanamenyita irara taku tugicokereria ni tugikorwo na tugikogwo tugicokereria tugikorwo na timu ya kanitha wa IPCA nigetha twihariririe kuigwa Bishop Jomo wa Kameme TV muthigi warwe. Tuthie bureki tucokererie na timu ya IPCA bururi wothe mugima iria rehete Bishop Jomo nyimbo igire kana ithatu na Bishop Jomo akorwo akiingira. Twende. TV. Kameme kayuka muingi na Kameme TV tunyitanire na Samido turakurehera Samido Big Voices Season 3
The Concert, Nekoria, SNL Lounge and Gardens, Githurai 44. Ekarumoruwane, Samido, Jose Gatutura, Waithakawa J, Joyce Mama, Horwa Jiko, Zima Salim Young, Joy Wabasharia, Garuya Junior. Ribororo ni taifuku, iranyu agajoi. Tokenwa, maisha maya. Samido, Big Voices, Season 3. Comfort Home, Fisco Africa, Farm Place Kenya, Ace Prestige, Zeneti, Huge Share Concrete Limited, West Hill Shelters, Wheat Concepts Limited, Koigera, No Matano Majomo, Nayo VIP, the 1000. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩhokaga, nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karitĩ na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrania kũmatha Ngai.
Yule Bishop Jomo. Naona watu wengi kwa mitambo sana. Wanangoja Bishop Jomo. Ni hati yangu hivyo baba. Mrs. Pastor ni uliko tondu he murona akiro Mrs. Pastor ni uliko guku ni uliko niwe ndona okura nenda-ini Mrs. Pastor haya magaithie eni boro niki kurathi na mbere umuthi maiki ici ciaku igitugoithirie biũ na hatirĩ thĩna haya aria. Bwana asifiwe. Amina. Njĩtagwo Lois Gĩthũng'a. Ĩni. Na Jesũ nĩ mwathani. Geithia mũthuri harĩa. Nĩndatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo gwa Kameme. Nĩngwenda kũgeithia mũthuri wakwa etagwo Pastor Gĩthũng'a in charge of Bahati Cathedral. Wow. Ngai nĩ akũrathime nĩ ũndũ wa kũhe rũtha rwa gũtungata. God bless you. Nĩ ũracoka bado. Haya, hena ũngĩwainithia nginya hena mũndũ etagwo ngũrĩria haha etagwo design etagwo Caro Design. Na hiki nĩ mũkũrinũ. Nĩ design ega mũtumia ũcio nĩ aheo chai na mbirũ nĩ yakwa. Nĩ ũrawinĩte wega. Tũkĩmera wĩtagwo atĩa? Mwathani agocwo. Amina. Hamarĩtwa njĩtagwo Nancy Maina kana wa Mwangi na nĩ nyendete Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Wa mbere nĩ gũkena nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ njũĩ ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ ngwenda kũgeithia baba witũ ndĩmwendete mũno nĩ njiarire na akĩndera arĩ o kũrĩa Nanyuki Matanya etagwo ithe wa Mbũkĩ. Njoke ngeithie all my cousins, the Mbukis, YSC, Marioni, other AIPCA members, big up. Nĩ ndĩmwendete. Wow. Unawe nyina wa nyoka vi. Tire kaundu. Bwana asifiwe. Amina. Mwathani agocwo. Amina. Njĩtagwo Rose wa wĩra kana nyina Kĩnyanjui. Nĩ ngenete mũno hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo gwa Kameme. Ngacokia ngatho na ngauga nĩ wega kwĩ Ngai. Ngeithie mũthuri wakwa Stephen Nyũtũ and the Kĩnyanjui families, Gĩcimo families, Ũthĩrũ AIPCA. Ũthĩrũ. AIPCA. Aya na makĩria Ndori. Tunamjua kama Dorcas ageithikio harĩa arĩ. Njoke ngeithie andũ arĩa othe tũhoyanagĩra nao. Na nĩndakena mũno. Nĩ ũraina wega. Wena ndaigua kĩhũra ngemi. Ũka haha. Waigua wa gũtha ngemi. Mwathani agocwo. Amina. Hamarĩtwa njĩtagwo Wambui wa Kuria ngahonoka na ngenda Jesũ. Ndageithia ciana ciakwa Kuria Wambui na Njamũra. Na makĩria ndageithia brother ciakwa nyendete mũno Njoroge witũ na Wairagũ na atumia ao na ciana ciao. Ngai witũ aromarathima na meke wega. Ndageithia jeshi yothe ya corporation our Kabesi our Gideon Marion our SC. Ngai witũ amũrathime na amaririkane. Othe me mĩtambo-inĩ. Nĩ marakwĩra marakuona. Nĩ ngũmerĩte ũmũthĩ matigakome. Matingĩkoma ndĩrakĩmona gũkũ. Biũ. Ona nginya thaa mũgwanja. We nawe nĩ ũkugĩte gũtigakomwo. Kuĩria maiki. Mwathani agocwo. Amina harĩa. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Nĩ na niĩ njĩtagwo Paũlũ na roko makanjĩta Apollo mũciĩ ngetwo Baba Joy. Mũndũ wothe ũkũnjĩrĩte ndĩmũgeithia nĩ ndakũgeithia we geithĩka. Ndiraririkana marĩtwa no we geithĩka. Nĩ ũramũingĩhire. Thank you. Family itangĩriganĩrwo nĩ family itũ ya Mwangi na bebe yake na sister ciakwa. Rathimoi. Ikarayo hau mũragĩtũinĩra rĩngĩ. Aha. Mwathani agocwo. Amina. Kwa mbere nĩ kũgeithia eroreri othe a Kameme TV arĩa maratwĩrorera na ngacokeria Martin wa Janet and the Kameme TV. Nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke nĩgetha tũke tũgoce Ngai twĩ hamwe nao. Wa kerĩ nĩ ngwenda kũgeithia mami arĩa kũrĩa mũciĩ na sister yakwa na ciana ciakwa na njoke ngeithie shows wa Njũgũna aranjĩra ndarĩ arakoma no ithuĩ eroreire. Na ngeithie wa Kariuki and the twins nĩ magũtũmĩte ngeithi na kanitha wothe wa AIPCA fraternity
na makiria wa uthiru uria tutungataga naguo. Thank you. Haya, muthuri unake ndagakione twamuonera. Mathani agocwo. Amen. Niĩ na niĩ njĩtagwo Paulo Njuguna. Niĩ ngwenda kũgeithia family yakwa yothe harĩa ĩrĩ. Nĩkĩ ũrakĩina mababa. Royal TV nĩ ũraina. Njoke ngeithie mami witũ kũrĩa Nyahururu. Tiga kũrora harĩa, rora haha. Njoke ngeithie mami witũ kũrĩa Nyahururu. Na ndeithie mũtungatĩri John Wainaina. Nĩguo. Na Ngai wa muoyo amũrathime na mũtũrie. Nĩ hega. Andũ acio nĩ mahũrĩrwo rũhĩ nĩ arĩa megũkũ na arĩa menja. Asante sana. Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngona Zakari Wandaro ranjĩra andũ acio mekuo mũno na ũrehage kanitha wa IPCA mũno. Na ngona nĩ wageithia mũthuri wĩtagwo Mathenge wa Cora. Twĩ nake gũkũ nĩ ngũmũheire nake agĩtũgeithie karĩ gani. Ben Captain wakĩnjĩra tuko tune sana. Thank you. Gacari Y Plus wakĩnjĩra leo kumewaka moto. Molo Amos wakĩnjĩra hey leo kumewaka moto. Mũndũ to Susan Mombi kuma kũrĩa IPCA Bahati urajira leo kumewaka moto. Thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Faurina Rĩkũrĩa Ng'aru arajira leo kumewaka moto kwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Ngura wa Thika arajira tunangoja mtumishi wa Mungu. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Marima Majege, thank you very much. Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ mega ona makĩrathimo harĩa mwena wa Kawarugo. Na mũndũ gwĩtwo hena arajira geithia Bishop Jomo mũno no mwetwo mweteire mũno mũnene P Boro na timu yothe ya Uthiru. Asante sana. Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Hena mũndũ ũngĩ ũranjĩra njĩtagwo Zakari araja tuko tune sana. Bonyonyo uko tune sana very much. Mũndũ gwĩtwo Nancy wakija tuko tune sana. Tunangoja mtumishi wa Mungu. Dr. Bishop JJ tunakupenda sana baba na kuona kwa mitambo wakija geithia andũ acio. Thank you. Bishop wa Wanderi wa kanitha wa CFF kuma Kiambu wakija tunangoja mtumishi wa Mungu. Na ndona nyingĩ mũno ona kũrĩa Thika. Ndĩrona message nĩ nyingĩ mũno kũrĩa Naikuru. Message nĩ nyingĩ gũkũ Thika ona gũkũ Nyairobi. Message nditirathomekana ũrĩa ciĩ nyingĩ. No nĩ tondũ mũthikĩrĩirie ndungata ya Ngai horera ora yu hau na ngona Bishop Jomo eharĩrĩirie mũno na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ no kũigua kĩrĩa tũrehere. Karibu sana Bishop Jomo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Reke ngwĩre mafanzi marĩa wĩ namo. Marorio kari. Nĩ ndoka. Kanitha wothe wa AIPC handũ hothe warũma. Thank you. Kĩgongona gĩtheru gĩothe kĩ haha. Twĩ haha nĩ tũrĩ gũkũ gwa Kameme. Na thank you mũno Martin wa Janet na Kameme TV. Amen. Tuoka gũkũ nĩgetha tũke tũgoce Ngai na tũkeshe. Amina. Nĩgetha twarie ũrĩa Mwathani arenda tũikare. Nĩ gũkũgeithia we mwĩroreri wa Kameme TV o harĩa ũrĩ. Na ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa hwaĩ-inĩ mwega thĩinĩ wa kĩgoco. Ona tukĩigua ndũmĩrĩri ya Ngai hwaĩ-inĩ mwega. Amen. Getha tũtuĩke a kũrathimwo na tũtuĩke a gwĩkwo wega nĩ Ngai. Thank you mũno Martin. Thank you. I speak nĩ tondũ wa gũtũhe opportunity ta kanitha wa IPCA. We want to appreciate you. Amen. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Amina. Ndenda gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai hwaĩ-inĩ mwega nĩgetha tũtwarane nawe. Njĩtagwo Bishop Jomo wa kanitha wa IPCA Nairobi Archdiocese na karibuni sana kũrore mũratũrora thĩinĩ wa bũrũri ona nja ya bũrũri. Ndĩrenda tũgayane na inyuĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mariko 6 na ngũthoma mũraini wa 25 tũkinyie hau 34. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ Mariko 5 mũraini wa 25 nginya 34. Na mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12 akanyamario na maũndũ maingĩ nĩ athondekani aingĩ na akanina indo ciake ciothe na ndahone. No kwĩhĩrwo eheirwo makĩria. Ũcio rĩ tondũ nĩ aiguĩte ũhoro wa Jesũ agĩũka na thutha wake thĩinĩ wa kĩrĩndĩ akĩmũhutia nguo tondũ nĩ oigĩte atĩrĩ ingĩhutia o nguo ciake ciki ndahona. Na kahinda o kau riurĩro rĩa thakame yake rĩgĩtuma akĩigua mwĩrĩ ta ahonio mũrimũ wake. Nake Jesũ tondũ nĩ amenyire na ngoro yake atĩ hinya ũrĩa woima kũrĩ we ũrĩ kuma akĩhũgũra o rĩmwe thĩinĩ wa kĩrĩndĩ akĩũria no wahutia nguo. Nao arutwo ake makĩmwĩra atĩrĩ woria no wahutia ũkĩonaga kĩrĩndĩ
gikuhatika nake akiroranga one uria wikite uguo nake mutumia agioka o agitigagira nake inaga nikumenya uria eketwo akimuiguira tha akimuhe uhoro wothe nama nake akimwira atiri mwari uyu gwitikia gwaku nikuo gwatuma uhone thie na uhoro uikare we muhonu murimo waku. Amina. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Mwiroreri wa Kameme TV, waini mwega no tuko mwega nigwenda tuganane nawe kiugo kia Ngai na gwenda kwaria uhoro wa ihutia ria witikio, a touch of faith. Ihutia ria witikio nigetha kiugo gike gitukinyira wega nigwenda kwaria uhoro wa mutumia uyu waturite aurite miaka 12 ukithoma thiini wa maundu ma Lawi 15 no thome situation ya mundu ucio waturaga oiraga uria akoragwo hana na maundu maria mamurumagirira na ni undu ucio nigwenda gutwarane nawe kahora nigetha understand thina uria wari na mutumia uyu na ruo ruria ageraga. Undu wa mbere mundu ucio wakoragwo akiura mundu ucio atiritagwo ta mundu wa mango ndatukanaga na andu na mundu ucio ri onekaga we mundu wina thahu na kiria giothe egwatira mundu ucio onekaga ke thahu koguo aikagio nja ya itura. Mutumia uyu tokura tu no ni kura twari na marena na goikio nja ni andu na kumenwo ni andu, the life full of problems. Muturire wina thina na kiugo gigaitu gatiriri na riria iguire ati Mwathani ni arahituka kiugo kia Ngai ndirenda gukwira atiriri witikio cio gutumaga maundu mega moneke witikio cio tumaga kiama kiringike. Undu wa mbere no mwaka oigue the word of God. Tonight kwenda gukunyita ugeni mundu wa Ngai nigetha umenye atiriri waini mwega turi thiini wa Kameme TV kiria Ngai arabatara no mwaka twiyarĩrĩrie kuigua kiugo kia Ngai nigetha tugie na ihutia riri na witikio. Amina. Na ngatia Ngai waini mwega riria Jesu ahitukaga mari na andu aingi muno no ari undu umwe ngwenda umenye ti guthie tu ona ti kuhutia tu ni kuhutia kwina witikio. Amina. Kiugo gĩkĩ twĩra atĩrĩrĩ akĩgĩa na ũhoro wa kũhatĩkana tondũ wa thĩna indo ciake nĩendetie na ndathiĩte kũrĩ physician yothe na ndagĩtarĩ ciothe na ndahonete no nĩngwenda ngũrehere ndũmĩrĩri rĩrĩa Mwathani oka aburĩkaga protocols. Yes. Aburĩkaga protocol process ciothe igathũkangio mĩraini ĩrĩa waraga ũkaga kwara rĩngĩ ruo rũrĩa wĩtũkagĩra ũkaga kũhĩtũka rĩngĩ ndakũrehera ndũmĩrĩri ũtukũ mwega nĩ kũrĩ na ihutia rĩrabatara wĩtĩkio. Tokũhutia tu mũndũ wa Ngai nĩ kũhatĩkana na rĩrĩ nĩngwenda ũnyite wega haha and this is the philosophy that is here. Nĩ kũrĩ andũ mahutagia Mwathani na tũtionaga nĩ mahonire nĩ kũhutia na gwĩtĩkia. Waini mwega we ũratwĩrorera na we ũrathikĩrĩria Ngai arokũhio wako nĩgetha wĩtĩkie na ũhutie maũndũ magarũrũ tondũ wa gwĩtĩkia. Ngai arotũteithia. Jacob wekoiga wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũthatu. Ndungata cia Ngai thikĩrĩria wega tũgũthiĩ kanitha tũkũina tu tũgwĩtwo marĩtwa manene nĩ kũrĩ na kũhutio naguo ũhutio wa ũhutio nĩrĩo kũroneka ihaka rĩa mwanya akĩhatĩkana. Wĩtĩkio ũrabatara ciĩko, wĩtĩkio ũrabatara matua, wĩtĩkio ũrabatara kuma harĩ ũrĩ ũgĩre anointing yaku nĩ ũrabatara kwĩribariba na ũkĩre ũthiĩ woe harĩ anointing yaku ĩrĩ nĩgetha Ngai gũtwarane nake.
Thikĩrĩria wega mũthikĩrĩria. Tokuoneka tu nĩkũhutia tũgũthiĩ harĩa Mwathani arĩ nĩkũmũhutia. Mũndũ wekire atĩrĩrĩ oigire atĩrĩrĩ ndingĩtĩkia. Koguo gwĩtĩkia nĩkuo kũgarũraga meciria ma mũndũ. Gwĩtĩkia nĩkuo kũgarũraga mĩonere ya maũndũ. Gwĩtĩkia nĩkuo kũgarũraga ũrĩa andũ makuonaga. Ndĩrenda gũtangatha thĩinĩ wa ũtukũ mwega nĩ kũrĩ na hinya wa gwĩtĩkia. Maũndũ manene magekĩka. Ngai arotũma twĩtĩkie. Twĩtĩkie Ngai nĩgetha maũndũ maitũ magĩre. Mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri, ndĩrenda kwaria ũhoro wa gwĩtĩkia. Mũtumia ũyũ marĩ na andũ aingĩ no faith yake nĩyo yarutire wĩra. Ndĩraria ũhoro wa faith ya ndungata. Faith ya ndungata cia Ngai ruta wĩra. Faith itũ ithuothe ruta wĩra. Harĩ ũrĩa ambĩrĩria kũrutithia Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Wĩtĩkio ũcio wĩtĩkĩtie ndũgetĩkĩre ũkome. Mwathani akumio. Ngai arorathima kiugo gĩake. Mũtumia ũyũ gũkũ agĩthiĩ akĩhatĩkana. Reke ngwĩre nĩgetha wĩtĩkio ũrute wĩra no mũhaka ũhatĩkane. You have to go to a cost. No nginya ũgiginyane. No mũhaka ũgiginyane. Hatirĩ raithi. Gũtirĩ mana. Mwathani akumio. Amina. Gũtirĩ mana. Gũtirĩ. No mũhaka ũgiginyane. No nginya. Togwĩtĩkia tu. Tokuhonoka tu. Tokuga Jesu nĩ Mwathani. No mũhaka ũthiĩ harĩa arĩ nĩgetha ũhutie gĩcore gĩake. Warĩkia kũhona rĩ Ngai nĩakwaria igũrũ rĩ ũhako ũrĩa arekereria. Hallelujah. Kanitha o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Ngai arorekereria ũhako wake gwĩ kanitha. Ngai arorekereria ũhako wake gwĩ athuri. Ngai arorekereria ũhako wake gwĩ kameme. Ngai arorekereria ũhako wake gwĩ mĩciĩ. Nĩgetha wona twahutie mĩciĩ ĩrũgame. Wona twahutie bũrũri ũrũgame. Wona twahutie biacara irũgame. Kĩrĩa tũrabatara nĩ anointing. Anointing. Hallelujah. The anointing. Listen to me. Mutumia watũrĩte mũtũrĩre wa kũnyararwo. Atũrĩte mũtũrĩre wa kuonanĩrĩrio. Atũrĩte mũtũrĩre wa kũmenwo. Atũrĩte mũtũrĩre wa mbarĩ ya kũrwara. No nĩ kwarĩ ndũmĩrĩri ya Mwathani rĩrĩa iguire atĩ Mwathani nĩ aroka. You must hear because faith comes by hearing. Wĩtĩkio ũkaga nĩ tondũ wa kũigua. Bũrũri wa Kenya no mũhaka tũigue the word of God nĩgetha tũgarũre. Agĩthiĩ nĩguo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ Jesu akĩigua nĩ kũrĩ ũndũ waima. Mwathani arogũcagũra. We ũratũthikĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka aingĩ. Thĩna ũcio ũrahĩtũkĩra ũrohutia Mwathani. Ruo rũu ũrahĩtũkĩra ũrohutia Mwathani. Gĩcambio kĩu ũhĩtũkĩira Mwathani arokũhutia nĩgetha wambĩrĩrie gũkena na ũgarũrĩre maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke ngwĩre mũtumia ũyũ nĩ amenyete thĩna wake na nĩ amenyete kũrĩa ũngĩthirĩra. Nĩ ihinda ritũ ta kanitha, nĩ ihinda ritũ ta etĩkia tũmenye kũrĩa maruo maitũ mathiragĩra. This woman was sick. Bwana wetu asifiwe. Amina. Mũtumia ũyũ warĩ mũrwaru na warwara nĩ confusion yĩgĩaga. Kwarĩ na mĩrũrũngano no yahutia Mwathani ndĩahonire. We ndatuĩkire confused no mũhaka ũtuĩke focused na thiĩ harĩa Jesu arĩ. Mwathani arotũteithia ndũkahatĩkane na thũ ciaku. Thiĩ ũhatĩkane na Mwathani nĩgetha kuoere ikinya etĩkĩre gũkũhonia. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa mũtumia ũyũ na nĩngwenda tũtwarane nawe kahora kahora. Andũ marĩ aingĩ, andũ ona nĩ mamũhatĩkaga no ndamakire nĩgetha succeed thĩinĩ wa life. Gũtikwenda mũndũ wa gũkua ngoro.
kurabatara mundu wa kugiginyana kurabatara mundu wa kumenya hari arathie na hau urathie ndirenda gugutangathira mwathani hau niho agwetereire ndugetekere thu ciaku ikunyarire ndugetekere thu ciaku igutirie ndatangathira mundu uratuthikiriria ndugutirio ringi ni ukugia noro wa kwamukira. Hallelujah. Kiria kiri giaku. Listen to me very carefully. Yes. This is faith in action. Ni wetekio wina cieko. Cieko. Wetekio wina cieko. Mwathani akumi. Faith with action. Yes. So ni wetekia no huti. Mwathani akumi. Amina. Ni wetekia no huti. Ni kugata mundu wa Ngai wapuraya tereri ni wetekie ni ukuhona no thie ha Mwathani ni wetekie ni ugutonga uthie urute wira tukuhoya tu thie urute wira uhutie Mwathani. Oguo niguo Mwathani arenda nigetha tugarurure miturire itu akigiginyana ndirareria mundu uragiginyana gakwerehera ndumiriri. Jesus is washing. Mwathani ni agwetereire. Mwathani ni arakuona. Tiga kumaka. Giginyana tu. Mugiginyani. Nionagira kirathimo. Ndakurathira waine mwega. No tuko mwega. Kirathimo ni giaku. Ndugutunyo. Giginyana. Kinyokinye. Kuria uthiaga. Giginyana kinyokinye kuria uthiaga. Lazima uthike. Amen. Listen to me. No kinyokinye. Yes. Ni maruo mariko family irahitukira ndamurathira no nginya mukinye ni mathina mariko ciana citu irahiginyana no mwaka magiginyane bururi no mwaka ugiginyane nigetha tugie na ihinda ria kuhorererwo ni maundu. Yes. My goodness. A touch that has faith. You can believe. Na witekie no age gucenjerio muturire niguo tondu ikarite o hau no ho. Mwathani arenda mundu uracenjia position tiga guikara handu hamwe thie haria Mwathani ari. Amina. Tiga guikara haria uthiragira cenjia position cenjia position. Amen. Ngai arotuteithia mwamukire anointing ino thiini wa bururi witu wa Kenya. Ngai arotumatururukite nigetha twehererie thu citu tuthie haria Mwathani ari nigetha twakinya aho riu tuhutie gicure na ta Mwathani uige riu nini rwa ithina wanyu riu nini rwa imerimu yanyu. Oguo niguo ndirenda gukurehera. Tembea na maguru maku. Tembea mpaka utafika. Na ukifika hapo wapende wasipende, the release of your anointing you will receive it in Jesus' name. Listen to me. Yes. Take the action of moving. Listen to me. Huyu mama atulete thakame miaka 12 na kahuthira indo ciake na ndahonaga nageka maundu mothe agathie thibitari nginya cianja ngiciria no ni ahuthirite indo ciake no ndahonire. Muthikiriria wakwa na mwirorei ndina ndumiriri riu ndugathikiriria mundu ringi ndugathikiriria device ya ngoma ringi riu thikiriria device ya Mwathani. Ngai arotuma tukire na tuthia ria Jesu are nigetha tumuhutie nigetha ihaka riria ihutia riria gutuhutia twetekere kugarurirwo miturire. Thikiriria mundu wa Ngai kwina riuriro ringi thiini wa muturire uyu aturite urite thakame. Reke kwira mundu wa Ngai na uthikiririe wega. Micii ni iroira, ciana ni iroira, bururi ni iroira, mawira ni moirire no ndatangatha Ngai arotuma tugarurirwo na turugamirio. Mathina macio maraura ta mbura arogocwo Mwathani. Ngai arotugarurira thina ucio uroira ruo ruu ruroneka mathina macio maroneka mucambi ukauana cambi tumenu ukauana menu biacara nduri yarugama ruo ruri urahetukira ni tondu wa murimu. Mwathani ni atinia. Amen. Hey. Mwathani ni atinia. Amekata.
na ti andu maroiga nĩ mwathani we mwene nĩ mwathani tondu nĩ akuona rĩrĩa woya wĩtĩkio na woya ikinya rĩa wĩtĩkio andu no mage gũkuona no mwathani nĩ akuonaga nĩkĩo ahonirio ona andu makĩhatĩkanaga. Hallelujah. Mwathani akumio. Amina. Ngai arotũheana iteng'i. Yes. Tũrĩ gũkũ gwa Kameme. Tugarũrĩrwo mĩtũrĩre. Tugarũrĩrwo. Ngai arotũma. Yes. We ũkire gũkũ. Nawe ũratwĩrorera. Yes. Mũrimũ ũraura gwaku. Thĩna waragia gwaku. Andũ matũraga makwaragĩrĩra. Mũciĩ nĩ waregire kũrũgama. Ciana nĩ ciathomire itirĩ mawĩra. Enda gũkwanĩrĩra na ngwĩre. Gũtikura rĩngĩ. Gũtikura rĩngĩ. Apply the favor. Apply the favor. Apply the favor. And take action. Together, one take your action. Go to Jesus. Don't come to the bishop. I might confuse you. Sure. Go to Jesus. Amen. Deal with Jesus. Amen. In person. Yeah. Tugatumane. Muthikĩrĩria wakwa. Ndakũrathĩra we ũratwĩrorera. Mwathani nĩ aranĩria na thĩna ũcio waku. Ruo rũu rwahĩtũkĩra Mwathani akwarĩria. Acio matũraga makwaragĩrĩra na makona ta wathirire. Ndanĩrĩha na ndoiga. Mwathani nĩ aroka. Gũtiramakania nĩ ihinda rĩigana atĩa. Andũ maugaga atĩa waku. No nĩ karĩ na ũndũ ũmwe ngũkwĩra. Nĩ kũrĩ na kũgarũrĩrwo. Ũtũũrĩre. Ũguo Ngai rĩ. Ndarenda gwĩtĩkia nĩ wĩtĩkio na ciĩko. Tondũ when we apply wĩtĩkio na ciĩko, that is the time kĩama kĩringĩkage. Mwathani akumia. Amina. Ngai arotũteithia hwaĩ-inĩ mwega. Amen. Hĩndĩ ĩno tũrĩ gũkũ gwa Kameme. Ndũmĩrĩri ĩno Ngai atũma tũkũrehere. Rĩu wambĩrĩrie kuoya gĩbarĩ gĩaku wĩtware. Nĩ ũthĩnĩkĩte mũno Mwathani nĩ akuona. Nĩ ũrwarĩte mũno Mwathani nĩ akuona. Nĩ ũrona ta ũngĩthira in the next minute. But I want to tell you, message ya mũthenya wa ũmũthĩ. It is touch with the faith. Wĩtĩkio wĩna ciĩko. Ngai arotũma hwaĩ-inĩ mwega tũrĩ thĩinĩ wa gũkũ gwa Kameme. Ngai etĩkĩra gũtũgarũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ. Na nĩ ngwenda rĩu wambĩrĩrie kuuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ makĩria ya toria. Tondũ rĩu ndikũndiru na mburũka rĩke. Ndĩrandiru na Mwathani we mwenyewe. Na Ngai ndagũkwĩrothia process. Nĩ kũrĩ maũndũ merĩ ndingĩenda gũkũruta. Mwathani arĩ mũhano wa Melkizedeki. Athĩnjĩri Ngai a Haroni acio metagwo athĩnjĩri Ngai a Haronic, you know, priest. But Jesus okire na mũhano wa Melkizedeki. Koguo ndarabatara any process. Na ndarabatara ũkĩonithania kwĩ mũthĩnjĩri Ngai. Arakwĩkĩra hau. Yore mũciĩ ũrĩa wĩrorera. We ũranyona. Tatakatha nĩ hau. Tatakatha nĩ hau. Anointing nĩ hau. Tondũ ti ithuĩ tũrĩ na hinya. Hinya wĩna mwene hau. Tatakatha hau. Ngai akũgarũrĩre maũndũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Horera mũthikabu. Horera hau. Nĩ tondũ ndĩra ũcokererie ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Na Samuel nĩ gĩthomo rĩkĩrĩrie wega na ũhoe. Nĩ tondũ kwĩna andũ maragerera magerio, kwĩna andũ maragerera moritũ mau, kwĩna andũ maraiga nĩ ũrarĩria ndungata ya Ngai. Kĩhunjio gĩkĩ nĩ gĩakwa ũmũthĩ. Ta mahe namba yaku ya thimũ nĩgetha tũgĩcokererie no kũgĩe mũndũ erĩ kana atatũ mekũhoerwo maragerera maũndũ ta mau makorwo magĩkwarĩria nĩgetha tũrũge ithaa tũgĩcokereria aini maine nyĩmbo cigana ũna ũke ũrĩkie Samuel. Namba yaku nĩ 0. Namba yakwa nĩ 0721 76 95 38. Meshokere 0721 76 95 38. Meshokere rĩngĩ rĩa mũico 0721 76 95 38. Horera hau Bishop. Mũndũ wothe wĩna ibatara Bishop ndathiĩte na kanitha wa IPCA twĩnaguo haha nginya cihande thaa mũgwanja no kũrĩha tũkũrĩha mbirũ tũcokererie na kĩgoco na athuri a mũkũ request magaithanie ithaa rĩrĩ ngĩ no nginya magaithanie no nginya rĩona hunjia me haha marehire mũthikabu
Ningumahe ihinda horero yu hau andu a Ngai. Asante sana. No ne tuma na request imwe thiini wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thiini wa bandi-inĩ ya Martin wa Janet. Ni nyuma na request imwe we mwĩroreri wendete tabarĩra ĩno, we unyendete, we wendaga tabarĩra ĩno o mũthenya wa Friday. We wendete tabarĩra ĩno o mũthenya wa Sunday. Na niĩ ndidakorwo mũthenya ũmwe ngokaga gũkaĩra no ũmũthĩ nĩ njũkire gũkaĩra nĩ tondũ wa my brother wĩ haha akoretwo na mũrimũ ũkĩmũthĩnia thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, na rĩu mũrimũ nĩ ũkinyĩte handũ gakinywo atĩ he mbeca arendekana nĩgetha mũrimũ ũcio ũtuĩke wa kũhona. No kũhona nĩkĩ? Tondũ he mbia irendekana na nĩ mũkĩũĩ atĩ mũrimũ wothe nĩ ũbataraga mbeca. Nĩ wega gũteithia mũndũ rĩrĩa muoyo, nĩ wega gũteithia mũndũ rĩrĩa agĩkwĩra thank you, rĩrĩa agĩkũhũrĩra gathimũ akwĩra nĩ ũrandeithirie Ngai arokũrathima. Rĩu rĩrĩa tũrathime Sami wa Ndarama, Sami ũrahũra Ndarama haha na inyuĩ hamwe na ithuĩ ona thaa ici nĩ ngwenda tu atũgeithie rĩngĩ na twĩre mũrimũ ũrĩa akoretwo naguo nake mwerekera wakwa ekĩrega video karĩa aratũ request nako tũmũteithie na ciringi wa 2 kana 3 na agĩcokerie nginya arĩa marĩkĩtie gũikia kĩndũ ngatho. Karibu sana Sami. Thank you Martin wa Janet. Andũ no marathi na mbere na gũkwarĩria. Andũ marathi na mbere na kũnjarĩria na nĩ ngenete. Macokerie ngatho. Biblia yugaga kĩrĩa ũhandaga nĩguo nĩkĩo ũkagetha. Sure. Wagetha nyingĩ nĩguo ũkagetha nyingĩ. Wagetha tũnini ukagetha tunini. No ngwenda kuga atiriri uguo reka gwaku gutikanagĩa mũrimũ, gwaku gutikanoneke ndirũ, tondu Ngai nĩ ahingagia kiugo gĩake. Ngai arogũtongia ũkĩnjikĩria kĩrĩa wĩnakĩo. Ngwenda gũkwĩra niĩ ndakorirwo ndĩna mũrimũ last year ndarĩkia kũgĩa ciana, ngĩ confirm nĩ ndarĩ na mũrimũ wa ngũita, no nĩ wakoretwo ũthĩnĩtie mũno tondu nĩ wa affectire mahũri na ũkĩ affect ngoro, yarĩ hakuhĩ gũthiĩ nginya ngoro, no rĩu Ngai nĩ ateithirie ndũ athire ngoro. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondu wa Martin kũnjĩtĩkĩria hoya andũ aya mandeithie. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 0728 333 240 0728 333 240 kana kĩbũgũ mũgwanja 28 3 3 3 2 4 kĩbũgũ. Thank you muno Martin. Haya, Sami ugo mũramuona nĩgetha mwerekera wakwa ekĩrega video. Muonanie rĩngĩ producer, muonanie rĩngĩ my director, muonanie rĩngĩ. Ugo muona Sami hana maitho make, ngwicia nĩ ũramuona ritho ũguo, maitho ũguo marahana. Mwanake ũguo mũramuona ũcio nĩ mũrimũ enaguo. Na andũ arĩa mehane maraona makona Sami ũrĩa hana nĩ kumba araimba na kaũndũ keho gũthiĩ ahinyĩrĩrĩkĩire kũhinyĩrĩka tondu nyamu aramita ngoita ithiage hinyĩrĩirie mũndũ kũmũhinyĩrĩria na rĩngĩ atuĩkaga kana agathi ũguo, no tutikwenda agĩthi ũguo tondu twĩnake haha. Mbeca iria arendekana nĩ mbeca nini mũno, mbeca nini cikigwetwo nĩ nyingĩ kuma 800 no nĩ njũĩ tũkĩruta ngiri o mũndũ 1000 2000 3000 5000 mũndũ wa 2000 3000 20 30 mbeca icio nĩ ciahinga. Na Sami wiki ĩno ĩngĩ ĩgĩũka akorwo akĩruta wĩira atĩ kwĩna andũ marũgamĩte nake. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ waku. Thank you. Tondu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakoretwo hinyĩrĩkĩte makĩria, amina, nĩ wokaga ũkahe mbeca cia ndawa, ũgoka ũkandeithia ngakora itarĩ mũtu ũkahe. Ngai nĩ agũteithia. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho. Haya, na Sami aragĩire mahatha wa mũramũona ũguo hana, no wega tũmũ support, tũmũhe kĩndũ nĩgetha rũciũ kana rũcioke ndagĩtarĩ ambĩrĩrie gũthiĩ na mbere na kũmũthondeka. Namba yake nĩyo acokera hau 0728 333 kana 333 magana merĩ ma 40. Haya, na producer wĩna video ya Sami akĩhoya ũrĩa tũngĩmũteithia. Ĩkĩra hau tũcokererie, tũthiĩ wonjũrĩ-inĩ, tũcokererie na kiugo na rwĩmbo. Uri mwega mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Sami wa Ndarama, tũkũrehagĩra kĩgoco live kuma thaa 4 nginya thaa 7 cia ũtukũ. Na thĩna ũrĩa watũma njũke haha nĩ thĩna wa mũrimũ wa thyroid kana ngũita ũrĩa ũthĩnĩtie gwa kahinda kanene, ũrĩa ũrenda gũtangĩkĩrwo na ihenya mũno o ta ũrĩa kwahoteka nĩgetha ndũkae kũmachua ũtuĩke cancer, tondũ ũngĩikara gũkĩra ũguo ũikarĩte ũgũkũra ũtuĩke cancer. Rĩu nĩ ngũbatara kana ndĩrakwĩhoya ũndeithie na kĩrĩa wĩnakĩo nĩgetha hote gũthiĩ thibitarĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 333 240 0728 333 240. Ũngĩikia kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo wa ciringi 2 wa 5 wa 10 nĩũkũndeithĩrĩria nĩgetha hote gũthiĩ thibitarĩ.
Ngai witũ akũrathime. Ũrĩa ndaiguire mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte Ebeneza tũmaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndakarĩire rũngũrũ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranire icokire rĩa rĩandũire ũhoro-inĩ mũingĩ Erohimu rwĩmbo rũrĩa ndaiguire mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte Ebeneza tũmaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndakarĩire rũngũrũ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranire icokire rĩa rĩandũire ũhoro-inĩ mũingĩ nĩkenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩngwĩnyĩra noĩtwara mũndũ mũingĩ no kinya ciakwa cigĩkĩrĩkĩrio gwaku Ngai mũtũku wega ũtacamicũkaga Nakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ na wendo waku nĩwanyitire mĩgwate nĩkwĩrĩria matũ makwa mage kũigua na ngĩguithĩka nĩwagĩrire ngoro ĩno rita rĩa mbere wĩwahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ nderekeire gĩthũri-inĩ gĩaku nakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ na wendo waku nĩwanyitire mĩgwate nĩkwĩrĩria matũ makwa mage kũigua Urerorera Kameme TV. Oya mzito wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ati TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala, andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. Right. It's better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up
even at least once a year wathi check up karorwo nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa ũngĩteithĩkĩra ha nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Wow.
Koina. Kila mtu cheza kidogo. Wote bwana bila mwaki wako. Kila mtu cheza kidogo. Kameme gwakanite mwaki gwakana ukahaha utwire uraina ta mukurino kai kwanyu kuria kurino mwathani agocwo. Amina. Gitagwo Piboro na gwitå gotiri Akorino Martin. No nguritwo ngugeithie Piboro no nyonire mundu anja geithia Piboro. Gitagwo Piboro. Na nä ngwenda kå geithia andå othe. He mutumia ndetaga Chiarede wa Zimmerman no amwe. Chiarede wa Zimmerman ni my sister. Nä kä o njä ra ngå geithie. Etagwo atä Regina Boro. Ndirakimwona. National Chiarede. National Chiarede. Wa IPCA. Ndio mwana metapo ndiro no geithia njira geithia Piboro. Kumbe we nä yo brother. Andå wa njira. Haya nä må rata wakwa må no. Okay. Nä ndageithia andå othe arä a tå rutithanagia wä ra nao. Okay. Me harä o thä rå ndutaga wä ra wa transport. Na nä ndageithia må tumia wakwa gä thå rai etagwo Eunice Nyagothi na twana twakwa Shiko Brian Kariuki Boro othe nä ndamageithia. Twacokia ngatho no watũinĩra wega. Na rĩrĩa hĩndĩ timu ĩngĩ ĩkĩrehwo rĩ ndũgatigagwo no ũtekũgeithanĩtie ũkahaha nyina wa kwĩhĩro. Tũgeithie kwĩrĩria haha. Mwathani agocwo. Na warie na huvu nĩ ũritũ kwĩrĩria nĩ nĩ wanoga. Amina. Marĩtwa nĩ Joyce kuma Uthĩro. Nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ngũgeithia my mom mwena wa Watuku kwa bare ya magoti nĩ ndĩramenya tuned nĩ aratwĩrorera. Amwanyu etagwo atĩa mũtambũre TV nĩ igue wega. Etagwo Karo kana Maso wa Njiro. Ũreciria rũciũ agetĩa atĩa? Na brother ciakwa Kevin na George Njoke ngeithie mũthuri wakwa Ndumbu-inĩ Uthĩro endagia makara. Etagwo atĩa? Etagwo Mike wa makara. Bas. Na rĩtwa rĩngĩ agetwo Mike wa kũrĩa Story Moja. Na ngeithie Gilbert na mũtumia wake Esther na ngeithie members othe na ngeithie Kabue. Wow. Mwathani agocwo. Arogocwo Ngai. Haya. Oyo athithinĩte ndĩrakũra no gũita raita. Kwĩrĩria my brother. Ũinagio ũguo kwa Ngai mareke ngũre. Waina ũguo. Ndũngĩnora. Amen. Ndũngĩnora. Thawe. Mwĩrĩ ũgakorwo mwega. Ndũngĩrwara we. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Ndeciria thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ no nĩ tunjaragia na rũthiomi rũngĩ tiga rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Waragia rũthiomi rũngĩ kũrĩa Mĩrũ andũ a Mĩrũ ndamageithia harĩa na kĩmĩrũ. Enjoy na biji antu betu ba Mĩrũ butegerete Kameme TV. I know you are always watching this TV. Nikwenda kubukethia muno na njira nene sana na niseme mbarikiwa mahali mlipo. Na nikwenda kukethia muno lady that I treasure most. Hairitu nyendete muno, hairitu kabata ni muturire wako etwa Salome Jerry. Geithio hari okiri. Salome Jerry. Geithio muno. I know you are beautiful. They want us to tell you that I do love you. And maundu manene menjira ni ukumuhikia sawa tigana haya mwageithania mugathi uguo urotagithanĩtie ni oke hamwe no yungi hena athuri a bata muno ndenda matugeithia haha nikio ndenda we tugeithia haha we neyo okorwo kuringana ro menyitĩte ri geithania tu neyo atie thina Mwathani Ngai agocwo muno ukahaha wetha woneke TV-inĩ ni aria na umekuhĩrĩirie. Mwathani Ngai agocwo muno. Ongerere ĩno. Hamarĩtwa makwa nĩ Grace Gĩthĩnji. Ngahonoka na ngenda Ngai muno. Ngacoka o hau my mom. Nĩ ngwenda kũgeithia my mom na my dad. Njoke o hau ngeithie my husband Gĩthĩnji. Na tũkũmageithia rĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata kũgeithia mũndũ na rĩtwa. Nigetha rũciũ akerwo matũra-inĩ reke ngwĩre nyina wa nyoka bi ndĩraiguirwo kĩgeithio nĩ mwarĩ guo TV-inĩ ũguo kaiga rĩtwa. Okay. Ngageithia my dad etagwo Samson Kibete. Bisa. Ngacoka ngageithia my mom Feristas
Wamboi. Araigua igati oguo. Gacoka ngageithia my husband Jesse Githenji. Kabisa. Gacoka ngageithia kaguroria gakwa. Gacoka ngageithia o hau ndina ka family kage ndina Sam na John na Ruse wao ngamageithia muno. Gacoka ngathi kwi brothers yakwa Rufen wito ekoria Kahawa West. Yes. Na Thiĩ tu na mbere. Bernard wito na maina wao na my sisters othe. Asante. Thank you. Na andu othe out there AIPC ndogoretie Deacon wito na chairman wito Masaria na Grace Wanja wa Wasira. Gacoka ngageithia Kabue haria kihihia bebe na andu othe aria tuikara nao. Kabue ino meiga na hau. Kabue urahihia bebe ni ngwenda kumuona hindi wengi. Ngakirie bebe onani. Kabue urahihia bebe ukahaha my sister. Karibu sana. Mwathani agocwo ni honokete ni nyenda Kristo ni tondu wa kuhonokia na makiria muno kuhe kiheo kia muoyo. Njitagwo Beatrice Wanjiru wa Wanjiku. Nikwenda kuithia muthuri wakwa nyambe ndimutambure muno ni tondu ona wa kuhe rutha rwa guka thiini wa gikaro giki etwo Duncan wa Ithaka arutaga wira wa matatu na Starbus. Nikwenda kuithia mami Mire Wanjiku, ngeithie mwana wa maito wa Ngui na ngeithie ciana ciakwa nicio Mary Ann na Martha. Njoke ngeithie Martha Iniro ari haria Kiandutu etagwo Martha Nyambura. Na njoke heane ndumiriri njugi atiriri mundu wothe wi thiini uraigwa mugambo wako kungikorwo ni ukinyite mwisho kana kungikorwo ni uritwo ni hinya gia na mwihoko ni tondu ni kuri na mwihoko. Amina. Kiugo kiega. Kaino yagika atia brother. Mwathani agocwo. Ndi mwega muno njitagwo Peter Kabau ndi muhonoku. Jesu ni mwathani ni ahonoketie. No nyende kugeithia maito witu kuria Rwitungũtũ andu etagwo Last njoke ngeithie mutumia wakwa ni Beatrice etagwo Beatrice wa Mbui kuria Rukubi na njoke ngeithie twana twakwa na my twana twakwa tuna nitwo Lucas na Mary na Lucy na njoke ngeithie Innocent nowe munini njoke ngeithie andu othe IPCA othe njoke Naftali ndugageithie othe matingigithira na Kabue na aria turutithanagia Kabue wa bebe tuyagia bebe arutaga wira haria wa kwendia bebe ni muthuri murata mwega Kabue twendete muno na andu othe authiru na Rukubi ni ndamugeithia muno Ngai wa moya mwike wega na murathe. Aya Kabue thengio muno urahihia bebe. Nake no nginya geithanie ni ekuhura keyboard wega muno. Samie hera hau nundu wa setting iyo ironekana hau uguo ndironekana wega. Haya tugeithie. Mwathani agocwo. Amina. Njitagwo Stan wa keyboard. Ni huragira praise team. Wikuo muno Stan. Ni ngugeithia mam Murang'a Ndengai-ini Ines Mugore na baba Daniel Bita na mwasi wothe rwa mare na Muzai sawa. Muzai etagwo asa ni Muzai wa Jesse sawa. Muzai wa Jesse kuria thi. Wow, gwa Kameme TV muthiki wa ruriri umuthi ngucereirwo ni kanithe uyu wa IPCA na habiriro Dorocas habiriro ni muthuri wi hara witagwo Rokithio Kagura Rokithio no wicirie ni mukuria ukai uko ndira gwetwo kuretha moke haha ukai Doroka kona kanya gatikoneki ukawe gera uguo ukanawe my sister ina yero ukanawe kagua opportunity uyu mweke utimone kiugo mure uguo uyu ri na mucokagerie muthuri witagwo Matheke wa Sarai Petro bare ria ruite nigetha haha harugamwo ri ni nene mugei harugama hau. Haya geithania no twire witagwo kwiri maiki. Mwathani agocwo. Hamaritwa makwa. Ino iyo ni kweli woi Jehova ngegororere. Haya aria. Mwathani agocwo. Hamaritwa makwa njitagwo Dorcas wa Mwangi ngenda Ngai na ngahonoka. Ningucokia ngatho ni tondu wa kanya gaka gakuhe guka gwa Kameme ni ndiri ndoka no ni nyendaga guka so God send is the best. Unoonekana hare unoona hare ya nigwenda kugeithia muthuri wakwa etagwo John Mwangi wa Macharia na twana twakwa tutatu na Kevin Maxwell na Brian na my sisters othe na brothers yakwa na in-laws akwa othe ni ndamageithia na ngamacokeria ngatho ni kunyenda na njira nene Ngai twamekaga na marathime na ndina request ingi ndenda gucokeria andu aingi ngatho ndina my auntie ukomete thibitari kuma mweri-ini wa mugwanja
na arĩ o thibitarĩ ona rĩu etagwo nyina wa Ngarĩ. Ngai nĩ ekũmũhonia. Na Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ manene nĩ tondũ nĩ athiĩte akĩmwĩkaga wega. Ngacokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ aingĩ matũnyitĩrĩire na njĩra nene gũtũteithia na mbeca ona atarĩ arauma thibitarĩ matikanoge. Ngai witũ ameke wega na amarathime. Nĩ ndakena. I'm humbled. Amen. Thank you. Wow, ketũgeithie nake nĩ ũĩ na nguo ya kara. Thank you muno. Kwao gujigwa kwanyu nĩ mũkuhĩ biũ. Nĩ niĩ mũkuhĩ. Sawa. Kinya kameranĩra. We Daudi nĩrona mũthuri ũcio. Aya tũthiĩ. Aya thank you muno. Harĩ Tony Charles Kariuki na Jesu Kristo mwathani mwanokio wa ngoro yakwa. Njokie ngatho mbere kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe this opportunity. Oguo watwendete opportunity nyoneki. Na wakeri njokerie mũthuri mũrata witũ Mr. Mathenge Kabiro Solai Paints nĩ ũndũ wa this opportunity itakũriganĩrwo nĩ my bishop Jomo. Nĩ ngwenda gũtambũra my wife Mary Kagai arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kamuru. Ndĩmwĩre thengio mũno nĩ ũndũ onani wa kũhe opportunity ya gũkorwo tũtarĩ nawe mathaa maya ma hwaĩ-inĩ ngakorwo ndĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Itakũriganĩrwo nĩ ciana ciakwa Dorcas Wanjiru, Mathias Gikonyo na Elijah Kagai. Na ndikũriganĩrwo nĩ kanitha witũ wa APCA Bahati kũrĩa tũthomaga. Nĩguo. Matongoretio nĩ kĩama kĩa executive na chairman witũ etagwo Mr. Bogo na mwena wa atumia ũtongoragio nĩ Magda Wageni. Ndĩmere nĩ andũ a magegania na Ngai witũ atũrĩa marathimĩte. Mwisho biũ Martin wa Janet ndĩ mwarimũ. Wow. Na wa high school. Tũramũkũngũyagĩra nĩ ira mũthenya wa ira. Mwĩ mbere. Na nĩndĩrenda kũwi ciana ciakwa cia Karinga Girls High School thomithagia gĩthomo kĩa ICT. Wow. All the best na ũrĩa tũreranire nao mwaka ũyũ nĩ makũbunja the record. Na hana mwarimũ wao ndĩramahoera and all will be well. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Thank you so much. Wow, thank you very much. Rokithio ka, rokithio. Ũreke ngwĩre. Nĩ mũgĩkũyũ mũnandĩ. Mũgĩkũyũ mũnandĩ. Aya mũndũ agacoka na hau. Mũndũ tũingĩhĩte gũkũ ndũkamake. Nĩ gũcererwo gũkona mũciĩ ũracererwo. Nĩ mũciĩ mwega. Tũgeithie baba. Mwathani akumia mũno. Amina. Njĩtagwo Naftali na ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mwathani. Thimo 21:31 yugaga mbarathi nĩ iharagĩrĩrio nĩ tondũ wa mbara no ũhotani umaga kũrĩ Jehova. Nĩ niĩ hunjagĩria andũ acio makoinaga Martin. Wow. Kanitha-inĩ witũ wa ũthĩĩrũ na nĩ ndĩmendete mũno na nĩ kũgeithia andũ acio a ũthĩĩrũ othe. Nĩ kũgeithia mũtumia wakwa Esther Muthoni na ciana ciakwa Vincent na Charles marĩ harĩa Kasarani. Nĩ kũgeithia my mom etagwo Rea Gathoni arĩ harĩa handũ gwetagwo Mĩri-inĩ Ũthaya na ngeithia my in-laws marĩ Gaturuturu na njoke ngeithie kanitha wakwa wothe wa mũciĩ wa Gaturuturu AIPCA. Nĩ ndĩrakenera Ngai mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Nĩ njũkĩte hĩndĩ ĩngĩ gũkũ na kanitha wa Manyi Mazuri na nĩ ngũgoca Ngai mũno nĩ tondũ nĩ ndoka rĩngĩ na kanitha wa ũthĩĩrũ anda tuoka nigetha tunyitĩrĩre mũthikabu witũ Benjamin Jomo nĩ mũrata witũ na nĩ tũkuga Ngai aromũrathima mũno na aromwĩka maũndũ mothe mega. Njĩtĩkĩrie Ngai mũtungatĩri mũrata wakwa wetagwo Kinyanjui na Shango etagwo Daniel Kamau nĩ ndamageithia mũno na tungatĩria othe tutungataga hamwe nao. Ngai aromũrathima mũno na aromwenda mũno na ũreke kĩgoco gĩkĩ mũreke kĩgoco gĩkĩ gĩkinyĩre kũrĩ Ngai nĩgetha Ngai nake atũrathime na twĩke wega. Ngai amũrathime mũno. Amina. Haya ũkahaha. Hey. Geithia brother. Mũngĩrora mũndũ reke ndĩmwĩre. Kamera mani rora mũndũ ũcio ũnjene wa gũkũ kana wa kũrĩa kĩrĩa. Kũrĩa kazi ni kujipanga. Anaje? Yes. Kazi ni kujipanga tu. Pole pole. Hapa namna gani? Yes. Uko aje? Kwa mzima. Naona noka. Nidoka. Tora no rĩu hĩndĩ wengi. Ngakũnengera harĩa ndukamake. Atirĩ thĩna. Ihinda rĩa kinya rĩ. Nĩngacokia ngatho. Ũkore Gĩkũyũ wega ũguo. Mũno mũthĩ nĩ Ngai wakinyanĩria. Amina. Thank you. Mageithie. Thank you mũno. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Lokithio James. The deacon thĩinĩ wa kanitha witũ wa AIPCA Theological Church Kamuru. Ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani. Ũmũthĩ nĩ tũkire gũkũ. Oguo Martin oiga tuoka nĩ tondũ wa bishop hĩndĩ ĩngĩ nĩ ithuĩ tũgoka. Nĩ tugire tu escort bishop witũ nigetha oke aheane kiugo kĩa Ngai tondũ Mũgĩkũyũ oigire njĩra ya mũndũ ũmwe ithiagĩrwo gũtuka. Bwana asifiwe. Amina. Nĩ ngwenda kũgeithia mami witũ etagwo Mary Ayangan arĩ kũrĩa Nyahururu. Nĩ ngwenda kũgeithia my brother Charles na my sister nyina Rufuru
ndina mutumia wakwa nyendete muno etagwo Mary wa ti Mary etagwo Ruth Wambui etagwo Ruth Wambui. Mary ni mami ekuria Kahawa West. Nĩ ngũgeithia kahĩ gakwa kana mwanake wakwa Victor, mũirĩtu wakwa Mary na kairĩtu kangĩ kanini getagwo Jerry, na kanitha wothe wa AIPC Theological. Njuge nĩ ndĩmwendete, Ngai amũrathime, na kĩrĩko no kĩrĩa on Sunday tura host Bishop witũ Benjamin Jomo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akaria na mũgambo mũnene, mũgambo wa kĩrathimo ona mũgambo wa ũrathi. Jehova Ngai aromwĩka wega na mũrathime. Thank you. Ena mũtungatĩri ũngĩ haha. Karibu sana. Asante. Bwana asifiwe sana. Amina. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mũritũ, Jesũ nĩ Mwathani. Amina. Ngahonokia na akamenyerera. Ngwenda gũcokia ngatho mũno ithenya rĩrĩ nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa Martin wa Janet gũtũhe kanya gaka. Asante. Na tũkũrehete Bishop witũ Jomo tondũ nĩ wega kũmũsupport na kũrũgama nake. Na nĩngwenda kuuga kiugo kĩmwe wa Janet. Nĩ ũtwakaga mũno. Na thank you. Gaka nĩko kameme karĩa twendete. Amina. Na ona harĩa andũ mekũragia kana no mahote gũka. Oye. Twamera mũtingĩona ha gũikara thĩ. Maroneka ndaigua nginya gũkũ thĩ kũrĩ nao maikarĩte. Marĩ o kũu thĩ metereire. Koguo kameme gaka nĩko gaitũ. Nĩ tũkenaga na nĩko twĩroragĩra. Amina. Ngwenda kũgeithia andũ othe a kanitha wa APCA na nĩ ngwenda kũgeithia chairman wakwa wa kũrĩa St. Luke Amos Mathenge nĩ atũthikĩrĩirie mũno arĩ Nyĩrĩ thaa ici na Sheridi, na nĩ ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa na ciana, na nĩ ngwenda kũgeithia kanitha wothe wa St. Luke, na nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno tondũ wa Ngai tondũ wa ithenya rĩrĩ, na no hoe mũthenya ũngĩ woneka timu ĩno yũke rĩngĩ. May God bless you so much. Nĩ wega mũno. Hey, mũngĩahũra mũthuri ũcio rĩngĩ kũmũhoera. Kanya gaka kuoneka mũke rĩngĩ. Ngai marathimwo. Asante sana mũrori wa Kameme TV. Tũrathiĩ ũguo tũrĩkĩrĩrie tabarĩra na ngona Bishop Jomo arĩ o haha tondũ wa kĩrĩko kĩrĩa tũkũrĩkanĩire atĩ nĩ kũrĩ na andũ megũtũma request ya ũndũ wa mahoya, na nĩ kũrĩ na andũ mekwenda rĩkie sermon ĩyo wega, na tũkĩrĩkĩrĩria mũico nĩ njũĩ tũkũhoya. Karibu sana mũtungatĩri wa Ngai, na andũ makenetio mũno mathaa maya marĩ o on, na gũtirĩ mũndũ no mwokomete no emetereire nĩgetha ũrĩkie sermon, na nĩ njũĩ nĩ megũkena. Thank you muno Martin, Amen. Janet and your team. Amen. Tukwenda gũtĩĩa Ngai muno nĩ tondũ wa kanya gaka atũhe o rĩngĩ. Yes. Na nĩ ngwenda kũrĩkĩrĩria sermon ĩrĩa tuma nayo, the touch or attach with faith, kũhutia kwĩna wĩtĩkio. Na ngwenda kũrĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa, no kũhotekeke nĩ ũikarĩte ihinda inene mũno ũkarĩo nĩ thĩna, ũkarĩo nĩ ruo, no kĩyũria ciũria nyingĩ. Kwĩ mahinda makinyaga rĩrĩa mũndũ aikara thĩinĩ wa situation kwa kahinda kanene, andũ magakũthondekera tũrũgano, andũ makaria negatives, andũ magakũhanania na iũndũ icio tũraga. Ndoka gũkũrehera ndũmĩrĩri ya kuga nĩ kũrĩ na ikinya rĩna wĩtĩkio kũhutia tu na maũndũ magarũrũke. Ndarathĩra situation ĩyo otoria Ngai atũraga muoyo, twĩtĩkĩre kũgiginyana nginya tũhutie icũrĩ cia Mwathani. Icũrĩ icio ciahũthĩragwo na kũhura, harĩa Joana oigire ona ndiga-inĩ ona kũhutia icũrĩ cia ndigi cia iratũ ciaku, tondũ arĩ mũndũ mũnini mũno. Icũrĩ icio cia nguo ya Mwathani ciahuraga mũthamaki na ciahuraga ndungata, na icũrĩ icio nĩcio mũtumia ũcio ciathire akĩhutĩrĩria. Ndahoya ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuma thĩinĩ wa kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ na kĩgoco gĩkĩ kĩa ndungata ya Ngai Martin wa Janet na Kameme TV, Ngai etĩkĩre gũcemania na mabata maku mothe macio ũikarĩte ihinda inene wetereire. Ndenda gũkwĩra Mwathani ndokĩte nĩ tondũ wa andũ acio marahatĩkana, okĩte nĩ tondũ waku nĩgetha ũhutie gĩcũrĩ rĩu ũkĩrwo oya kĩbarĩ gĩaku gĩtware na ũhone na ũthiĩ wĩ mũgima. Situation ĩyo thiũrũrũkĩte handũ hamwe, tuoka kũbreak chain icio tondũ hinya wa Ngai ũrĩa ũtũraga igũrũ nĩokĩte nĩgetha unange macoki mothe ma wĩra wa nduma marĩa andũ matũraga makwaragĩrĩra, marĩa andũ matũraga maragia. Ndoka kwahe ũhoro wa ũnabii atĩ nĩ kũrĩ na Mwathani ũroka kũgarũra, ũrabatara kũhutia gĩcũrĩ
nigetha situation igaroroke andu moige akanewe akatiwe na wanerere utuku wa muthenya wa umuthi uganenie ndiraturaga haya no riu ndikura rĩngĩ ndigũthekererwo rĩngĩ ndigũcambio rĩngĩ nĩndoya ikinya rĩa wĩtĩkio tondũ mwene niĩ nĩokire. Amũkĩrai anointing nĩgetha mũgarũrĩrwo mĩtũrĩre mũgĩe na hinya mwerũ nĩgetha mũgĩe na cash ya wĩtĩkio. Ngai arotũma atĩrĩrĩ we ũratũthikĩrĩria na watu watch ũmenya nĩkĩo ndũmĩrĩri ĩno yokire ndĩnoka nĩ tondũ wa mũndũ ũcio atĩ yokire nĩ tondũ waku. Ngai arokũgarũra Ngai arokũhutĩria situation ĩyo Ngai arothondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ Ngai arotũma ũrũgame rĩngĩ nĩgetha ũgĩe na hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromũrathima na aromwenda. Ngai arorathima Martin wa Janet na Kameme TV. Ngai arorathima kanitha wa AIPC na kanitha we wothe. Ngai arorathima arĩa othe matwĩrorera rĩu nginya tene na tene. Ngai arokũhe touch ĩrĩa ĩna faith. Ngai arotũma maũndũ macio ma family makwagĩrĩre. Biacara ĩyo ũrogeretie kũhuhĩrĩria Mwathani arotũma ĩrũgame. Situation ya family ĩyo ĩragĩte kũrũgama Ngai arotũma ĩgĩe na kĩna mũno riũkio negia na kĩoneki kĩerũ. Ngai witũ aromũrathima na aromwenda nĩgetha hoe nĩ tondũ wa wewe na bata. Ngai aromũrathima we watũthikĩrĩria. Martin wa Janet Jehova Ngai akũrathime. Gũtũhe chance ĩno toro ũguo nĩtũkwenda kuga Ngai akũririkane hamwe na timu yaku na nĩtũkwerethera kanitha wa AIPC. Tũkwenda gũcokia ngatho tondũ wa mũrũ wa ithe witũ Mathenge wa Surai. Thank you very much nĩ tondũ wa opportunity ĩno nĩ tondũ it is through him twakinya haha mũthenya wa ũmũthĩ. And we want to say thank you nĩ tondũ wa timu ya kanitha witũ wothe ĩro ĩrĩa arũgamĩrĩra kanitha wothe. Ngai aromũrathima. Njĩtĩkĩria ngeithie athikabu akwa nene matongoretio nĩ Bishop witũ Hang'ombe. Ngai aromũrathima. Bishop witũ Njoroge Ngai arokũrathima. Bishop witũ Mũthuri. Bishop witũ Maino na Njũgũna Ngai aromũrathima. Njĩtĩkĩria ngeithie ndundu ya thĩnjĩri Ngai yothe anene athikabu a AIPC kũrĩa mũrĩ ũtukũ mwega. Ngai aromũhe attach ĩrĩ na faith thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ashirika othe a AIPC Ngai aromũririkana. Nĩngũgeithia mũtumia wakwa nyendete, a beautiful wife, my wife, my lover, Miriam Nyambura. Ngai arokũrathima na Ngai akũhe hinya mwerũ o harĩa ũrĩ na Ngai akuongerere hinya. Ngeithie twana twakwa Ndĩritũ na Joy na Shiro nĩndĩmwendete mũno na nyendithĩrie kana gakwa getagwo Ndĩritũ tondũ nĩ kareka kĩrathi kĩa 8 na twana tuothe. Njĩtĩkĩria ngeithie mami witũ etagwo Biria Nyakwea wa Ndĩritũ. Ngai aromũrathima. Njĩtĩkĩria ngeithie brothers ciakwa Kanyora, brother in law, sisters othe. Ngai aromũririkana na aromwenda. Nĩngũgeithia kanitha wothe wa Nairobi Archdiocese wega wa Ngai ũromũigana. Priest Council yothe ya Nairobi na tungatĩri othe machairman na machairmen na machairladies. May God bless you abundantly. Kanitha wakwa wa gĩcagi kũrĩa nyumĩte wĩtagwo Tetũ Gĩthakwa. Ngai aromũrathima. Nĩtũroka mweri 22 tondũ wega umaga na mũciĩ na nĩnjũĩ timu ĩno nĩkandehe mweri 22 tũkatwĩre Ngai thengio nĩ tondũ wa kũrĩa tũrutĩte. Ngai aromũrathima na aromwenda. Ngeithie timu ĩngĩ ya arata aitũ nĩgetha ndĩkie matongoretio nĩ Wambũi wa nduka-inĩ kana Sagana team. Ngai aromũrathima nĩ arata aitũ na mũtumia wakwa wega wa Ngai ũromũigana na matũũre marathimĩtwo. He mũthuri tangĩenda gũtiga wagoro mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa na wa kanitha Bishop witũ retired Amos Mathenge wa Kabũthũ. Ũranjĩra nĩ ũratwĩrorera. Ngai arokũrathima baba. Pale cio ashirikani witũ na amani na ciamani wĩtagwo wa